Gesharia deputy governor 2022 nenda bereirie kwaria nake. Ta imagine mumenya ni nyendete andu agathigiriri no tondu ahengecetwo ari mwena uri ungi ire mutiramenya mwena uri ari ona ndenda kunjigua ngimwira ihe mweshimiwa na nakwira ngimwira uka ngimugurira karaji ngimwira niire ura ndirona nie gite ne ngona nigo ndamwirire nie gite ne gwika atia no ndiracaria deputy ungihota kundeithia na mundu ura da future ya giti giki handu ha gutinda ukirugama riu ri uko tweke ki ajirire ndikie na ihenya uria ndiramwira ni undu ari na mucemanio ndigugwetania no andu acio athire gucemania na makurumanire wogo mweshimiwa ni wega guthikagiriria ile tiguo wanyona haha ona wanyona itare muraihu muno wika undu ngoragwo ngimenya uhoro-ini wa siasa no ona watwika uguo ni ndaikarire ta murata wake na riria maritwa methagwo makuheano ni undu wa ite ici ciraheano chairman ngihurirwo thimu ni aramenya na ngiuga ndire na problem na mheshimiwa Gitau ni aheo gite kia chairman ona support egioneka gite kinene na gukira kiu ni aheo niguo ndahoire mutongoria wa bururi na ngihurira mheshimiwa Gitau na ngimwira uguo ngimwira ni ndorio na ndauga you deserve it and Kirinyaga will be very honored na ngimera na ground Kirinyaga no uria ahengecire ni undu wa guthie mwena uri ungi no ni turamenya ndakahengeca ringi tiguo koguo ni twendete mheshimiwa Gitau na turutaga wira nake wega muno thirikari-ini ya William Samoei Ruto iririe nyitie na hinya uria governor witu atigatwira. Governor witu ni mundu wendete kunyitanithia andu. Governor witu ni mundu wendete okona yothe ya Kirinyaga ituike ni yagia maendeleo na maundu maria muona eka guku gathigiriri tondu ona ngahu ni akiaria. Governor witu athiete o wodi yothe uguo niguo atiga maendeleo o wodi thiini wa Kirinyaga. Kwa hivyo asante bwana Gitau tondu twina conversation tukoretwo tukiambiriria ya uhoro wa moya na Kirinyaga kunyitana na ni njui ngahu niyo ena jumbe ara twikuo a Kirinyaga na moya ni moi ati turenda Kirinyaga gituike kindu giki tukwenda Kirinyaga gituike kindu kimwe gutari na mugayukano. Koguo ngwambiria na gucokeria na ngatho uyu ugwitwo mheshimiwa Gitare ni ukoragwo o mweri ugicemania na jumbe yaku a mbunge ya Kirinyaga na no nyende tondu ndacokire uratwira no wende gucemanagia thutha wa mieri iri na jumbe othe na urugire moya ni ukwambiriria ni ngwenda urumwe ucio murahunjia na governor utuike urumwe wa gutuma Kirinyaga kiothe kinyitane and I also recognize effort ya mheshimiwa Nderitu ni watu wokoire no kio kwa moya kuma kwi minyororo ya gira gatunyariraga kire gatubite mucere witu wage gutuika mucere wacokire gutuika ni undu wake o giaku Alfred Nderitu. Asante, Mungu akubariki. Nake Gitau mashukuru mothe nditukiura guthiete. Kwa hivyo nie ndire na miario meige thaini o tuthiete ni tuguthie bwana Gitare mukinyire o hau na governor na miario yengi tugiuka kwaria the former leaders Nderitu na Gitau, nyinyi ndio mtakuwa pamoja na sisi Kirinyaga yetu ituike ni guthie mbere na tutikage na mugayukano. Thank you very much. Thank you very much. County government no ni tondu koragwo ndi kamati-ini ya health na ni njendete ugima Michael MC. Thank you waheshimiwa ya mam. Nikwenda gucokeria bigiji ngatho muno. Wapi makofi. We andu aigua waharario apogute macio mothe uge tukethe igwa mbona riao Gitau ithuĩ twetereire tukuona chairman sport ukihingũra stadium now mahinda ifuonga acia bata muno atiwe mukristiano na njugio
tukite igongona ria rendia Waiguru Waiguru niguo kiria nigetha njokie riu kero gaka kuri munene wakwa ndacokia ngatho ni sikinyete stanyiveire 70 million na kou neginye itata tutike mora makobi muthuri no ndakaheo kia na mwaka ni mimi maingi wega no ni mutongoria mwega mwendete Ngai na muture mwigwataniro na muture mwendete kanitha he undu itakuga no akidiko ile center na waletea ambulance. Water shortage. If we can